Karibu sana mwiroreri wa Gĩikaro na Wambui oro hamwe na Gĩkũyũ Flavor Media kana Nyarari ya Mũrang'a, na tuthiĩte na mbere na kũhũra kambĩ gũkũ ũguo thĩinĩ wa mũkawa mũnene wa Utalii Hotel kũrĩa chair lady wa Goat Wife etagwo Wairimũ wa Kimani akĩrĩ na mũcemanio mũnene gũkũ ũguo, na twacemania na nephew yake tũkwenda gũkorwo tũkĩaranĩria nake oro ndagĩka nini nĩgetha atwĩre nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere nene ngwenda akorwo agĩtũgeithia. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno eroreri othe. Kwa marĩtwa njĩtagwo Paul Mwangi na nĩtwoka event ya Goat Wife na nĩ mũgũkĩona ũrĩa gũgũthiĩ mũgũposterwo video. Okay, wa mbere twĩrĩ haha ũguo ĩrauga Goat Wives na ndũrĩ mũhiki ndũrĩ mũtumia, ta twĩrĩ atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ we ũkire haswa nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ? Niĩ haswa njũkire kũlan ũrĩa marriage wakaga tondũ 90% kana andũ aingĩ othe me gũkũ nĩ ahiku. Rĩu ndoka kũigua 1-2 nĩgetha ngĩmenye ona niĩ ũrĩa ngũgĩthondeka ũhoro ũcio. Ngwenda ũtũhe ga-story o kanini tũkegiĩ Wairimũ wa Kimani na wendo wake kũrĩ Goat Wives rĩ ũkoragwo umanĩte na kũhihi? Wendo wa Aunt Wairimũ kũrĩa umĩte nĩ maũndũ marĩa maingĩ andũ maragerera kĩmĩciĩ na ona ũngĩona thime ũmũthĩ nĩ healthy marriages. Healthy marriages nĩguo rĩu main topic yao na rĩu hau nĩho nyonaga niĩ personally nĩho arutire mwerekero ũcio. Okay, wa mbere rĩ nĩ healthy marriages ũrĩ na mũndũ? Niĩ hakwa ndĩ na mũndũ. Nĩ mũraigua ta harĩa mũgũtwarana arĩ healthy marriage? Rĩu hau nĩho mũno ndĩrenda tũkinyĩre na hau nĩho ndĩrenda nĩgetha ona niĩ ndĩmũtue mũtumia wa mbũri. Nĩ maũndũ ta marĩkũ wĩrĩgĩrĩire ũgakorwo ũgĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ you have a healthy marriage? Okay, rĩu maũndũ marĩa njetereire nĩ marĩa normal ta kũracia maũndũ ta mau na gũkĩmũhikia. Harĩ mũtumia uma haha ũguo na atwĩra atĩrĩrĩ mũtumia Mũgĩkũyũ aracagĩrio mbũri 99, hihi nĩ ũyũ ũguo? Nĩguo hau ona ndĩ Gen Z nĩ njũĩ ũguo. Wathomeire ku kana werirwo we nĩ ũcitikaga kĩrĩra? Na maguka no makĩrĩ oho no maragĩtara andũ magagĩtwĩra hathiaga ũũ no ũmũriũ. Koguo we nĩ wethaga kĩrĩra na nĩ ũthikagĩrĩria. Mũcemanio wa ũmũthĩ ũgĩthira mũthenya wa ũmũthĩ rĩ wĩrĩgĩrĩire gũkorwo thomete kĩhihi? Niĩ kĩrĩa njetereire gũthoma nĩ maũndũ mau ma healthy marriages tondũ nĩ ũraigua na testimonies kumia atumia angĩ ũkaigua hathiaga ũũ no rĩu I think bado no learning kwĩ mũndũ wĩne ũkuona video ĩno. Okay, wĩta mũthuri rĩ na nĩ wĩkinyire gũkũ rĩ do you support marriage ya rĩngĩ atumia erĩ kana polygamous marriages? Asa hau di supportete ona kidogo no tiko kiuga nĩ ngĩthũire arĩa makĩrĩ ũguo no ona ũrĩa Ngai akĩũmbĩte thĩ rĩ ombĩte mũthuri na mũtumia. Ni no ti mũthuri na mũthuri kana mũtumia na mũtumia. Na aya mahikagia andũ aingĩ rĩngĩ ũgakora mũthuri arĩ na atumia erĩ kana atatũ ona kanana? Nona makiugaga atĩ heho ona nĩ ingĩha ndarenda kũigua heho mwena ũyũ na ũyũ atĩ akomage gatagatĩ ũguo bado onaguo no nguga ti wega. Koguo we rĩrĩa ũkahikania nĩ ũmwe wa mũmwe? Ũrĩa ndĩ nake rĩ hau nĩho ndĩrona tũgũthiĩ tũkũrora. Advice kũrĩ Gen Z arĩa rĩngĩ makiri gũkorwo makĩhikania kana makiri gũkorwo magĩthondeka mĩciĩ ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Mũno maikare mũno kanitha-inĩ tondũ me kanitha-inĩ rĩ nĩguo mekũlan maũndũ maingĩ tondũ ona ũngĩona ta chair lady wa Goat Wife mũno nĩ akoragwo na maũndũ ma ũkanitha na youth aingĩ nĩ mahotaga gũtarwo me thĩinĩ wa kanitha na hau magakĩhota gũgĩthoma. Okay, na nĩ twakena mũno nĩ gũkorwo tũkĩaranĩria nawe ihinda-inĩ rĩrĩ ũguo na gũgĩkinya gũkũ ũguo na gũtũhe ndagĩka ciaku ciganona. Ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria na mũtumia ũrĩ haha ũguo nĩgetha akorwo agĩtwĩra ciĩgiĩ gũkorwo arĩ Goat Wife. Mũthenya wa ũmũthĩ ndakorwo kũmenyithia atĩ tũthiĩte na mbere na kũhũra kambĩ gũkũ ũguo thĩinĩ wa Utalii Grounds kana mũkawa-inĩ mũnene wa Utalii Hotel kũrĩa chair lady wa Goat Wives ũĩkaine ta Wairimũ wa Kimani agĩrehete hamwe andũ nĩguo gũkorwo makĩarĩrĩria ciĩgiĩ ihiko na nĩ wakĩigua thima nĩ healthy marriages. Karibu sana. Ngwenda wambe na gũtwĩra wĩtagwo atĩa na hihi rĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ũkire gwĩka atĩa gũkũ ũguo? Karibia hanini. Okay. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Selina Muthoni. Njũkire gũkũ as a Goat Wife
na kwira my fellow women, marriage works, but it's work by itself. So you must work hard for it. Okay. Yeah. What does the term good wife mean? Mutumia wa Mburi ni mutumia uria muhiku. Aka kiracirio kana mutumia uria witikitie ati kihiko ri ni gituraga na kihiko ni kiega. Ukoretwo thiini wa kihiko kwa ihinda rigana atia hihi? Miaka 19. Yeah. Thikũ ici rĩ mũndũ maraikarania na mũndũ mĩaka 3, 4, 5 nĩ mũnoganirie nĩ mwambire gũikania igũrũ. Thiri yaku na rĩngĩ mũthuri waku rĩ ya gũkorwo mũikaranĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 19 rĩ nĩ ĩrĩkũ hihi? Okay, undu wothe mundu akiambiriria mwendaga kumenya gitumi kiria gatumirige thini wa undu ucio nie njui ndegirie kihiko gutura kuo kinya ria giko igatutigithania, and that is what had been working upon me. Then my partner witikaniria ati kihiko iki no nginya ki work. We normally solve our differences at our strength level. Yeah. Maybe some of the challenges, especially ithu tutaingirite thini wa hiko, what do we expect? Kihiko ni kiega na kihiko gicama na kihiko ni gituraga na karibuni. Yeah. Most solvaga atia differences, tondu of course ni njui ni cikoragwo kuo. How do you solve your differences? Okay. Thini wa marriage kana relationship o yothe gutiaga hindi mukuhingicana no undu uria mwega ni guikara thi na kwaraniria. Communication is the key. Na ni wega hindi your partner iguru we ugathie thi na we riria wi iguru na akiagathie thi nigetha mukahota kuerewana wega. Okay. Ringi ri muikaranitie ri mawega ma gukorwo uri kihiko-ini ri makoragwo mari mariku? Okay, mega moko ri kihiko-ini ni ati no hingie ugi umwe wa Jehova na ire wahingia uria mwathani endete ri ni kugia na kirathimo. Mwathani gwaga atiriri niwe mwambiriria wa kihiko na utikanagie mundu gatigithukanya andu eri mendanite. Koguo ni undu wa Ngai uyu na wa wenda ri Ngai agakurathima. Mucemanio wa umuthi ugithira we wirigire ringi gukorwo thomete ki? Mucemanio wa umuthi ndirigirira gukorwo ngite na hinya guthii na mbere na wa kwendithiria aria angi ati na kumonithia ati kihiko ni gituraga na kihiko ni kiega na ni Ngai ugituragia we mwene. We ujirire warihite June kindu gigwitwo muthenya wa umuthi, event ya umuthi, niki kiu wendeire wa irimu wa Kimani hihi? Okay, is a one of a kind tondu kihiko kirakinyita ati ndungiere wathie kwaria ukero kihiko ke mathina maingi na tistru kina mathina maingi na turagite mundu ungitwariria kuga atiriri atumia ere me kihiko-ini kihiko ni kiega na we are here to work for it to work. So ni atwikire a role model na gi shout out ithe tukimu back atukaigua uguo niguo tuthi tukiraga nginya aria angi kihiko ni kiega. Whether you are single to encourage, it is good to have a partner. Alright. Yeah. Na ngatho cia mwanya ni twakena gukorwo tukiaraniria nawe na Ngai athie na mbere na kumuhe blooming, muthie na mbere na ko bloom. Thank you. Nginya ndu ngi tugucemania haha uguo thiini wa Gikuyu Flavor Media oro hamwe na Giikaro na Wambui, nie njitagwo Wambui wa Wahu. Karibu sana mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media undu umwe na Giikaro na Wambui, ngehoka ukiri ithayo na no turathie na mbere na kuriunga guku guo kundu kuikaine ta Utalii Grounds kuria gukiri na Giikaro na atumia a mburi aria maguritwo na mburi 99 Nindarikia gucemania na mutumia ungi haha ngwenda ndimukaribishe muno atwire maritwa make na aumite ku. Karibu. Asante sana. Hamaritwa jetagwo Karina Wangari wa Muturi, ndi mutumia muhiku for 15 years na njukite Giikaro giki kio muthi ni gukorwo ni ndarifani wa Eda Derito niwe wambitie story no na Eda Derito maria gereire no tamo tugeragira micini na igwa nie ona ndi mukuru kihiko-ini kumukira but ona ni no gereire maingi no haria mundu gutari social media andu magatwika akwiiturura ku no thaici ni ngeneire tondu ni gukite na platform ino ya Gotwife na ni tuhotete kuingiria kuo na tukamenya toyo ragerera wika tugeragira turi aingi. Koguo ungenda kunyitwo ni depression tiga guikara utakuingira online. Online ni yo platform irateithia atumia aingi makahota kuiturura. Wow. Atiriri watwira uhikite kana ukoretwo thiini wa kihiko for 15 years. Yes. Na ndohana gukorwo uhikite 15 years. Na wina mwana waku apera na meka igana?
mwana wakwa wa mbere aratanire 13 years na ucio ngi arata 9 years on deck riu ti hindi turagiciria tondu no menya kwiragwo 15 is a holy number. Yeah, very true. Atiriri, thini wa kihiko giaku ri kana thini wa igongona ria muthi ri ni regi goat wives na tuwe goat wives ni atumia aria mahikite na magakindirika thini wa kihiko kiao ona makagurwo na mburi tondu goat wives ni kuga nguritwo na mburi. Hihi we wi mugure na mburi? Wa kiu kiuria ni kiarito hanini tondu ni mukuyu kuria gikuyu-ini athuri aingi matitengeraga gutugura matengeraga kugura riria mona aria o kuria barathie no nguhoya turio process-ini iyo nguhopu ni akuonana ni agukinyirwo ni message ino no nyende kuigura nie ta mwiri urorete kamera area my love address him. Kiu woi ni okay marita mangi twetanaga twi new marriage Twetanaga ithe woria. Reke ndimwire muthuri wakwa hari uri ngwicire ihinda ni rikinyite miaka 15 ndingiuga ndunjui na ndikui koguo no ngihoe tugitwarwo na ithuĩ mbũri tukiine tukimenya ni twakigia mucii na mundu agituike riu ni goat wife riu hindi ingi ngioka meeting ngoro ngiita ni made goat wife ni gukorwo mburi ni itwaretwo ki mucii uguo niguo ingimwira. Wow, tukuhupu ni aigua na Ngai nĩagũkĩmũteithie na uhoro ucio gitengatengerio kwa ihinda rĩrĩ rĩa miaka 15 ri ni ndiramenya we wita mutumia thabarĩ ta rĩngĩ ndĩkoretwo ĩhũthũ ndwanaga gũkorwo gĩcemania na some challenges thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ. Hihi no tũtarĩrie challenges imwe wanacemania nacio thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ na nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo wĩnyitĩrĩirie hau kaiga ndingĩgima kĩhiko-inĩ gĩakwa? We riu challenge ingi ciambia ndiwe ni ngiri cigana iria ingihota kuga no uria ndikitie kumenya within 15 years ni ati challenge nyingi ni common in marriages. Ta mwakinya miaka mwagia ciana igiri niho mundu mostly ambagia kuona challenges niho korire muthuri ni onire kairitu kangi kanini gugukira niho wonaga riu hindi iyo nyingi mathaini ro kana kurio hikite ukona still anga ni maroina anga uyu tuwe wagirire gukorwo na murio wakwa but nie kiria njugaga na haria nginyite ha ni kwiyumia ni gukorwo ni njui atiriri tukimenyana ni anjirite ni ona acio angi magiukaga riu no ndikinyite hakuga sharing is caring hapana ndukwenda tucie na ndiraigua utha ici gukirwo ati athuri ni anini riu ari ithu tutari ahiku ri mugatuhengera kanya tukaingira at least sharing is caring. Asa ni ndeganite no horo cio tondu wa mbere sharing is caring ti kuga ati gutiri anake arikaria aria mangi muhikia mekuo no thiko ici iritu marenda mundu already we settled mundu saritie indo oyo mwocio wi hau haitura ra gukatiagira mwi primary mwi secondary thie kuri ucio ambe muturire muthambie wega ikarania iwega no ukihoyo nake riria gathera makiria ndakone nyingi kanini gugukira. Wow, asante sana. Mucemanio wa muthi ni mucemanio urakoretwo wetereirwo na njira nene muno makiria na muno makiria ni atumia aria me ihiko-ini aria hihi managerera challenges thini wa ihiko ciao. Niki giki we kiragucungiri na kiratuma wende gukuga ati ni no nginya ngekinya thini wa mucemanio ucio? Undu wa mbere gwikinya haha ni gukorwo uria tuwi marriage nowadays is very difficult na ni muturire rarituha muno no twi hamwe tukite kwa sare spiritual mothers ta our chair lady Wairimu Kimani na aria hotete kungania ni amwere mangitutara ithe ona aria turaingi maraingira ihiko-ini ni amwe akumatara uria marriage ikoragwo nigetha mundu akiingira marriage twiragwo no muhaka ona gukumihenererie na tubebe nigetha hote kumenyita umithinje nigetha andu mamenye muturire uguo marahenererio ni anake waingira mucii ni ucenjagia tondu iguo niguo kwombitwo uhenererio ukuhiririe nigetha wiki atia waingira kihiko-ini riu niguo menyaga atiriri kwi hakinya miaka nyingi 60 niho ugaga happily ever married no ungiuria thaici mundu ina miaka 5 kihiko-ini ngina riu haha ndirakinya 15 aingi thaici mangikwira disadvantages cia kihiko na makwire maruo ma kihiko no nyingi gitani kuga haria ni kinye 20s ukoraga nyingi the same person era matetaga hindi iyo riu aria nyingi ndio maraiga ati happily ever married ugono kaigwa kire totari kwanyuka iga we gwakwa ni guku ni gutire handu kungituika ati no thi
no thiĩ koguo ĩyo encouragement na gũtũthomithia kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte ngoro ngĩũka gũkũ na nĩgetha ngĩhote kũmenya ũrĩa nake mũthuri akĩigagwo nĩgetha tũmenyere gacungwa nĩkĩ kũgĩragwo kwao kĩu nĩkĩo tũrenda kũmenya mũno. Asante sana na watwĩra atĩ we team nothing but prayers. Na no nginyĩrie Eda Nderitu ngeithi mũno na ndama wa mobile spare parts no Eda nĩ ndĩmwendete mũno tondũ Eda kĩgerera macio nĩ ona rĩngĩ nĩ tũthiaga tũkaria no kona nĩ andecokia message. I love that girl very much tondũ arehire haro yake social media-inĩ okaga akandĩka kaũndũ tũgatigwo tũkĩyũria what is going on. Ũguo nĩguo ndũkaonie thũ ciaku atĩ mũthuri waku athiĩ. He mũtumia wanjĩrire wa mĩaka 70 something akĩnjĩra ndarĩ na issue ya mũthuri kuma nja no ũrĩa njĩrire atĩrĩrĩ we nĩwe watũmire mũhiki ũcio get introduced kwa mũthuri tondũ ũrathiĩ ũkarĩra mathainĩ ũkamwĩra ng'ania nĩekĩte atĩa ng'ania nĩombanĩte rĩu nginya marĩ so eager kũmenya ũyũ ũmbĩtwo nũ wathiĩ ũkera sister ciake still no makenda kũmenya ũyũ ũrathũkia mũciĩ wa ng'ania koguo nĩwe wamũrehe nĩwe wamũrehe mũciĩ ũcio tondũ ũratinda ũkĩmũmention rĩrĩa wamenya mũthuri waku nĩombanĩte gwa maru-inĩ hoya tiga gũtinda ũgĩthiĩ ũkiuga ng'ania that won't help. Hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu wamũrehe mũciĩ tondũ othe nĩ marenda kũmũmenya na mamuone tarĩ kĩgĩkĩe na kĩo ũguo. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ harĩ airĩtu aya makoragwo makiuga atĩrĩrĩ single and happy angĩ makiugaga atĩrĩrĩ marriage does not work. No nyende wambe warĩrie mũirĩtu ũyũ gũkorwo ukiuga atĩ I am single and happy. I'm not looking forward to get married. Tarĩria mũirĩtu tocio. Ũrĩa nguga kwĩ mũndũ ũkoragwo by the way ĩyo nĩ reality akũrĩte akiuga wenda ka get married maybe nĩ ũrĩa onete aciari ake matwaranĩte maybe nĩ ũrĩa onete haro mĩciĩ-inĩ rĩngĩ ona arĩkia cukuru arata ake ũkaigua othe mararia ũhoro wa aciari kũrũa niĩ ngiuga atĩrĩ thaa ici airĩtu by the way athomu mena mbia independent most of them they want to get married na nĩ reason yao ũkona mũndũ araiga niĩ ndinyendaga mwana ndiendaga gĩtango gĩake no nĩ tondũ we nĩekire atĩ nĩ ara invest no rĩu ũcio rĩngĩ mwĩra atĩrĩrĩ nĩ ige yes nĩ single and happily no ithuĩ reke nĩguo tũtiombĩtwo tũrĩ othe a kũhika ũguo nĩguo ingiuga no ũrĩa ũhikĩte ũrĩa ũkũingĩra marriage-inĩ nĩ ahoere mũciĩ wake tondũ rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩtana rĩake tondũ na Holy Spirit ndũ iciokire na iheo different na gift ũguo koguo ũcio wĩ happily married wĩ happily single ndagagĩthiĩ gũthũkia nyingĩ kwene wakiugaga nĩ happily single tondũ rĩu ũguo nĩguo gũkĩrĩ. I'm single and happy. You are single and happy. Not behind the scene, you are dating a married man. Yeah, a married man. Yeah, rĩu kona atĩrĩ it doesn't make sense. No na ũraiga wĩ single na still you are running for another husband. Wĩ married na ciana ciake koguo hau hatirĩ happily single caria ndũrĩ single we ũrĩ ona mũndũ na hau ũguo ũrĩ ona mũndũ na no ũrarĩria rĩngĩ mũtumia ũrĩa wĩkĩ wĩ nyũmba no korwo ndoĩ he ũndũ wona ũramenya nĩ participate ũtarĩ mwega koguo tiga okorwo wĩ single remain single okorwo nĩ wĩna mũthuri wena ũraiga wĩ single tigana na ũcio wene caria waku mũkorwo nawe happily married. We ngwĩhoka mwĩroreri nĩ wakorwo kĩgwa na we mũirĩtu wĩ hau ona acio mena hau ũguo acio maraiga they are single and happy na we kando nĩ ũramenya hihi wĩna kĩmũndũ na hau ũguo gĩgũteithagia nĩ wakorwo ũgĩkĩigua. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria biũ rĩ watũra we kĩhiko-inĩ mĩaka 15 na nĩ ũkire gũkũ thĩinĩ wa igongona rĩa Gold Wives mũthuri waku nĩ arakorirwo hihi agĩkũnyitĩrĩra kana agĩkũ support nĩgetha ũkorwo ũgĩũka igongona-inĩ rĩrĩ? Nĩ arakorirwo akĩni support in another way even though nĩ ndagetire sponsored ndiũkũgwo niĩ ndiahotire nĩ ndakorirwo ngĩrĩhĩrwo gĩikaro gĩkĩ nĩ gũkorwo nĩ ndakwĩra nĩ buataga Wairimũ Kimani nĩ buataga akina kama Dama Ivo na Eda Nderitu koguo nĩ ndakwĩre rĩu niĩ no fair rĩu ahete na agagĩtĩkĩria na kwĩra ũke gũkũ we wĩta mũtumia wakwa wa mbũri na njĩra njoke represent
friend nigetha narĩ ngĩthomeka ũndũ ũyũ no korwo nani he handũ ngĩte ngĩgũaga akĩnjĩra enda usikuje kuanguka nayo tena. Wow, asante sana nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩkĩaranĩria na ithuĩ. Mwĩrori ngũmenyithie atĩ ũcio nake atwĩra agoretwo thĩinĩ wa kĩhiko gĩake kwa mĩaka 15 na nĩatũtarĩria atĩ nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ thĩinĩ wa kĩhiko, no ndonete ũndũ ũngĩtũma aume thĩinĩ wa mũciĩ wake, kuona rĩrĩa akorirwo akĩhika nĩ akorirwo agĩtua itua rĩa atĩ nĩ nginya arumie mũciĩ wake, arere mũthuri wake na arere ciana ciake. Tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũrehera atumia matiganĩte, atumia mbũri kuma gũkũ ũguo kũndũ kũĩkaine ta Utalii Grounds, na niĩ njĩcagwo Nyarari ya Mũrang'a. Nĩ ngatho tũcemanie thĩinĩ wa video ĩngĩ.